yothe kuma rĩrĩa ndaciarirwo ni more than 45 years ago, kuma rĩrĩa ndanjirie kũrani maũndũ ndĩkahĩ kanini, ndirĩ ndakorwo kuo in existence kwĩna ũndũ ta ũrĩa wĩkuo wa corona. Na nĩ ngwĩciria na athuri arĩa me haha kũngĩra athuri a gatene tene, ndigwĩciria nĩ makorete ũndũ mũkũrũ na kũu mbere gwĩ corona. Can I tell you something? No Ngai ararora okay. Mũtheni athiragĩra harĩa. Rĩu rekei orona inyuĩ mũthiaga Njeremani na mũthiaga ndĩmũigananie inyuothe. Mũtosane hivi. Rĩu kinya arĩa mathiaga kliniki Njeremani matingĩthiĩ. Ona makĩtwo nĩ ndagĩtarĩ, halo mheshimiwa gavana unakuja kliniki lini? Ata haya koja haya bana hai kliniki ko sikuji. Na niĩ kwĩ maũndũ itambaga kwĩra cindwo. Tondũ ndirĩ mũhonoku, tondũ ndimenyaga ũrĩa ndĩreka, no nĩ nyambaga gũtake time. Ngai etagwo mũnene wa mbũtũ cia ita. Mũnene wa mbũtũ. Rĩu rĩ, mũnene wa mbũtũ cia KDF etagwo Uhuru Muigai Kenyatta. Mũnene wa mbũtũ cia Uganda etagwo Yoweri Kaguta Museveni. Mũnene wa mbũtũ cia Tanzania etagwo Pombe Magufuli. John Pombe. Mũnene wa mbũtũ cia Amerika etagwo Trump. Nake mũnene wa itono na ciĩhuruta, mũnene wa malaria na corona na mũkingo etagwo Jehova mũnene wa ita. Nĩkĩo areheire mabũrũri mena nginya nuclear kĩndũ gĩtangĩhũrwo na bomu. Jeshi makiri ona wenyewe arĩa manyitaga mizinga ĩrĩa menene magakahũra me marima quarantined, tondũ hatirĩ nuclear ĩngĩrekererio ĩringe, nginya makaga ndawa magetha ũndũ ũrĩa mũhũthũ nĩgetha matũkipu busy nĩ gwĩthamba moko. Iyo nĩyo ĩtagwo desperate move, desperate measures, tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩragũtha, tondũ ũrĩa ũrekereirie nĩ mwene itono. Jehova mũnene wa ita, ũrĩa ũnyararagwo nĩ tũnua twanyu tondũ ũrĩa mwĩhotete, nĩ ũrĩa mũhũnĩte, nĩ ũrĩa mũtherete, nĩ ũrĩa bengi njega mĩhuko, nĩ ũrĩa mũrĩ athomu, nĩ ũrĩa ũhikĩtio nĩ mũthuri werap, nĩ ũrĩa ũhikĩtio mũtumia mũthaka, nake mwene mbara, mwene ithaita rĩrĩa rĩhurũraga ũthaka, rĩrĩa rĩtũmaga icoka ihwe, akarekereria ita rĩake. Tondũ ugaga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa nganyita matu, holding the cloud, kana ndekererie itono ngigĩ nĩgetha irie irio cianyu, no menye kĩrĩa irarĩa ti irio nĩ matigari, nĩ savings, tondũ akwambĩte kũnyita mbura, kana ndekererie mũrimũ mũru epidemic. Na nĩkĩo nĩitaramba kuga cindwe handũ ha cindwe shaitani corona pepo baya nimekuvunja koko. Niĩ ndĩramba kwĩra Ngai ndekera ũru wakwa, ona thahu ũrĩa ingĩthahia bũrũri naguo ũtũme ũkinye hau. Arĩa matumũraga tũnua makauga gũtirĩ Ngai, arĩa marumĩte Kristo, arĩa manyararithĩtie mũtharaba, nĩ megũtũma amwe arĩa marĩ innocent masafe for nothing. Haha gĩtonga na mũthĩni megũkorwo me kĩndũ kĩmwe. No niĩ ndirenda mũmake hatarĩ kĩĩrĩgĩrĩro. I'm giving you the reality and understanding, but because of the comfort of the scripture, you'll have hope. Bereka ndo kamwe thĩinĩ wa mbara o yothe ona ĩrĩkũ, mũndũ wa Ngai, Ngai nĩ arĩ matigari. Ngai nĩ anyitaga andũ erĩ ũguo, no ũhoro ũcio nĩ warĩtio kinya kĩrĩkanĩro-inĩ kĩerũ, akamamũrania akaruma ũyũ akarathima ũyũ, andũ nĩ maumaga ndemwe, akanyita ũyũ akamena akenda ũyũ. Jakubu na Esau maciarirwo kuma ndemo marĩa mahatha. Ngai Biblia yugaga agĩthũũra Esau no akenda Jakubu. Ngai nĩ amũranagia andũ erĩ, no tũine twĩ hamwe, hiti nawe wage kũhiti, no twambĩrĩrie kĩhunjio rĩmwe, waku neneha wakwa wage kũneneha, no tũige biacara hĩndĩ ĩmwe, yaku ĩkue yakwa ĩtũũre. Ngai nĩ amũranagia ndũrĩrĩ, ũmũthĩ tauga Ngai aromwamũrania na ndũrĩrĩ
wĩra iria atendete. Ngai nĩamũranagia no na rĩu no aramũrania ona mũrimũ nĩ ũrĩ kwamũrania. Ngai nĩekũmwamũrania na mĩkingo, Ngai nĩekũmwamũrania na kansa, Ngai nĩekũmwamũrania na korona. Amen. Ona bũrũri witũ wa Kenya ndũgũkorwo listi-inĩ ĩrĩa njogi mũno he mũrimũ ũyũ, tondũ nĩtwaregire kũinamĩrĩra mũhianano na nĩtwaregire kũhĩtũkia mawatho ma nduma, nĩtwaregire kũhĩtũkia katiba cia kũhinyĩrĩria arũme, nĩtwaregire kũhĩtũkia katiba ya kũnyarira mũndũrũme. Bũrũri wothe ũhĩtũkirie katiba ya kũnyarira the man who carries the seed, the man who carries the blessings, they will bear the brand. Aita mweka ũndũ Jakubu na ariũ ake mauma Kanani makora Jusufu Misiri na marĩkia introduction ĩrĩa kũmenyana, nĩwe twendirie, nĩ ithuĩ twakwendirie mbura ndekerai, nĩ ndamũrekera nĩtũrekanĩrei, nĩ niĩ ndatuĩkire mũnene gũkũ rĩu na mũtikamake, thiĩ mũgĩre baba, magĩcokera ithe na mũkĩra indo cianyu na atumia anyu mũrĩikaraga gũkũ bura. Makinya, the Bible says mũthenya ũyũ ũngĩ Jusufu tondũ akĩrĩ mũnene Egypt akĩroka State House, palace ya mũthamaki, kĩmwĩra nĩ ũyũ ũndũ ũmwe, baba na andũ aitũ me gũkũ na morĩire ng'aragu ĩra ina kũrĩa na nĩmagira ngĩte irio maitoro merĩ matatũ, no ndĩrona ingĩtĩkĩrĩka nĩwe mahurũke gũkũ handũ ha kũgĩraga irio nĩ beta. Firaũ akĩmwĩra, na tondũ rĩu Jusufu ndũrĩ mũgeni gũkũ nĩwe gũkũ wega, thiĩ methere harĩa hega nao. Agĩcoka akĩmũria, Jusufu, andũ anyu nĩ arĩithi, angĩkorwo nĩ arĩithi-rĩ, mahe kũrĩa kũnoru, ona ng'ombe ciakwa no maroranagĩrie na ciao. Kiugo kĩu gĩkĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Egypt nĩ kũrĩ county yarĩ district by then, no rĩu ngwĩciria nĩ county ĩtagwo Goshen, nĩyo yarĩ noru mũno na ekuhĩrĩirie kũrĩa mũthamaki akĩte mũciĩ wake up to this minute, ekuhĩrĩirie mũciĩ wake. Koguo Jusufu kuma Paris arorire gĩtuamba kĩa Goshen gĩgĩthiĩ gĩgĩkĩrwo rũgiri na akĩirigithia gũkĩingĩra Aisiraeli tu, ona magĩthiĩ kũrĩmia nĩho moimaga. No hatiacabire ng'aragu, hationekire riũa, harĩ a free problem zone. Tondũ wona kũndũ kwandĩkĩtwo free corruption zone, free smoking zone, kũu kwarĩ free problem zone. Atĩ wĩ Gosheni ndũngĩrwara, wĩ Gosheni ndũngĩthĩna, wĩ Gosheni ndũngĩrwaria mwana, wĩ Gosheni ndũngĩthata, wĩ Gosheni ndũngĩkũ prematurely. I want to preach to you, Ngai aramwamũrania, aramũthondekera Gosheni harĩa mũtekũragwo nĩ ing'ũki, harĩa plague na epidemics itegũkinya na handũ tangĩkua before. Koguo na korona konde na matũ nĩraigua, aneraigua na feelings, kana eraigua na kũhutia, ĩtĩkanihia. Na kĩrĩa ndĩrauga ũmũthĩ nĩ ũũ, mũndũ wothe ũraigua message ĩno, Ngai aragũseparate na mĩrimũ ĩyo. Tagwo Goshen. Mũndũ wothe ũtikoa mũthĩ kana hwainĩ ũmũthĩ, Ngai arokũ to Goshen. Mĩkingo ĩgoka ĩgagũtiga Goshen. Mamu anyu akũhũrĩra thimũ akũria, na kĩo tarainũkana nĩguo ndaigua Nairobi gũthũkĩrwo, kamũra ndirĩ Nairobi. Wĩkũ? Goshen. Wanjĩrĩrwo Nairobi aca, njikaraga Goshen. Nakũria Goshen nĩkũ, kamũra ni mahali pa saburi na faraja ya maandiko.